ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Karano aratwĩra kuma kũrĩa Pipeline akauga today's show brings out a lot of very sad comments in moments in our country, especially kũrĩa mwena wa Laikipia. Nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno kuona andũ makĩũrania, do we need our business community there kulinda mali yetu? Kauga Madam Uko, uhoro wa congestion ni ndona andũ aingĩ mũno marari uhoro wa congestion ĩrĩa ũraria uhoro wayo makauga nĩma kauga in my area Pipeline the whole world have not even a single signpost of hope that there was once even a school or an ECD center. Sometimes back, leave alone now. It's an academic desert despite the huge population in the world. We have institutions, loud and clear. The questions are institutions free and independent to work? Nakiwa kauga mundu ito Simon Garashwa kauga ni de wa Laikipia batueku na kauga andu no guthama marathama ni undu wa insecurity na senator witũ nĩageranĩtie namo no thayũ ndũrĩ ũracoka. Kĩũria nĩ rĩ thayũ ũgacoka angĩkorwo nĩ hĩndĩ mũtongoria witũ nĩ hĩndĩ arainũka. Kũria nĩ hĩndĩ thayũ na nĩ andũ aingĩ SMS iraingĩra haha no tũkũranĩtie atĩrĩrĩ angĩkorwo gwa kahinda gaka ũguo nĩguo andũ maraigua ngoro-inĩ ciao atĩ ti kwega ona hanini tũingĩra ongorwo nĩ maũndũ megiĩ ta budget ukaigua ti kwega, then gũkakĩagĩra rĩ no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkagwo tondũ wakiri Njenga arauga atĩrĩrĩ kwĩna andũ athure kũndũ kũu inyuĩ senator inyuĩ kamũtagĩkinyagia mũgambo kana nĩ harĩa augire thirikari iguaga kahora? Ohoro ni urerwo andu no mugutha marathama uguo mundu gwitwo Ngaracwa arakwira wathita itura riu riake Matueku uthi handu hagwitwo Mutitu ng'ombe cieheragio utuku ikarehwo guku andu-ini korwo magaikurukia ta hau magatwara masto handu hagwitwo masto ni uria kuhana tukiri horo insecurity turari horo wa andu riu toguo mundu ucio arakwira eko ni ndaigua wakiri Njenga akiuga ati twambe turumirire history. It's true ndungimenya kuri urathi utamenyete kuri umite no kiuria ni giki kiria gibatire gukorwo tukiurania ni kwari na declaration andu mamikite makiuga guku tigwitu. For me wana ku make declaration ri ndungigirio na ithu to make declaration itu ona ithu tuge ni gwitu tondu o mundu agucagia murengeti mwena wake tondu ithuĩ ni migunda ĩyo nĩ ithuĩ tũgũrĩte twĩna title ciitũ kuo na documents cia thirikari ĩrauga migunda nĩ itũ. Mũndũ ũngĩ in human nature nĩ about expansion. Mũndũ othe akorwo akĩenda ku expand. Acio marauga atĩ marauga moro na njoro kũu matura mahũraga andũ nĩ kwao rĩ thirikari ĩkuo rĩu kĩrĩa kĩrathumbũra nĩ atĩrĩrĩ mundu gwitwo wakiriri atwira atĩrĩrĩ na mwĩhoko ũrĩa twarĩ naguo na nĩkĩo raigua ithuĩ twĩna mũthoni haha ti thirikari tũrahũra no kuga tũrauga ũrĩa kũrĩ turauga atĩrĩrĩ mundu wĩ moro mundu wĩ njoro mundu wĩ Laikipia hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo twathagwo mĩaka 24 nĩ mundu ũyũ ũkũmenya ithuĩ twarĩ na mwĩhoko na tukauga atĩrĩrĩ mundu uria uguka amenye thina witu tondu muikari wa mutigitire ni withamba kiria riaga ri mundu ukuigwa ruthiomi ru ndiraria tondu kwiragwa atiriri ukiaria na ruthiomi ruria rwa maituguo ri mundu akoragwo akihuthira ngoro yake no mundu akiaria na githungu ka githweri akoragwo akihuthira akiri na nikio ndenda kwaria na gikene ningina muno ngiaria na gikuyu tongorwo ngihũthĩra ngoro yakwa ngauga atiriri tukiuga uguo na tukirehe atongoria ya aituri tugaga Laikipia tutikahurwo ringi tugaga andu acio arauga aria me njoro tondu title ni ciuikaine mundu uria waruire githaka giki mundu waruire bururi uyu ni aramenyeka ni uriku ona tukiugaga history iyo na ni tumiwe muno wega no twauko twarikuo no tumimenyaga na kumithoma na tukamenya muno wega muno makiria kiuria kiria turorania no giki angikorwo thirikari ni ituri na andu ni marathama Matueku ri andu ni marathama rubere ya nyina Gatero ri andu ni marathama kuria Matueku ri andu ni marathama kuria kundu gwitwo Marani ri andu ni mahurirwo kundu gwitwo Sociani ri andu ni marahurwo kuria na Nyukie mwena wa kuria Ndaiga ri ni kuraiyo ri
kiuria tukoria ni atiriri no witu ungiuma na njira na thirikari twauga ati thirikari ni fatire kuruta wira na ti otaguo kwerwo wira wa thirikari munene ni kugitira maisha na indo citu na noguo turauga tutirauga undu ungi na noguo turamiuria tukamira ton ithui tondu mugikuyu kiria amenyekete muno na wega wake niyo igutia watho muno tondu kiria giokire ri ithui ungirora ri kirikaniro kiambire kurehwo kuria gikuyu na ingi muno na nikio ambiriria na ithagumia na kweka gwatiriri gwakoragwo na hagiaga police station na hakagiaga na kanitha nigetha ukahuraga andu na ukimathomithagia ukimahoyagira nigetha makanyita na nikio na riu ithui ri tutingi tuhuragwo na tutingioya watho moko-ini nikio tutagura micinga tureterera thirikari tondu twathomithirio uguo muno nginya kirikaniro ukerwo ugathomithio utiage atongoria utiage thirikari ni twathomithirio uguo muno riu koguo ni twanyitire kuma bara nginyo na nikio tutangigura micinga no aria maratuhura ri mena micinga aria maratura mena micinga na kiria turoria ni atiriri matiumaga thirikari Uganda Baringo Thamburu cie Kenya hau niho aratuthumbura tukoria atiriri na ithuĩ turenda kurumira watho nikio turauga atiriri nikio turera mundu gwitwo Mutiambai tondu we munene wa borithi tukera mundu gwitwo Matiang'i twa munene wa interior wa security nikio twiraga andu acio nikio twaritie na mundu ugwitwo ria tanakinya gukua niokite Laikipia mundu ugwitwo Yusuf Haji mundu ugwitwo Koinange chairman wa Security National Assembly niokite Laikipia tondu ithuĩ turenda kurumira mitaratara ya watho no mundu ri nake wi mwena urio ngiri ndaramira mitaratara ya watho we aroka akaiya ona tungi mangirathwo ni borithi ri acio mayite marathwo ni borithi matiga mundu ucio makamuruga magathi hari urio ngi tondu hari uri mundu uyu wakwa ni akuire no ithuĩ no nginya tugire mundu witu tumuthike na tugie na mathiko manene koguo ri ithuĩ tukoragwo twihokete thirikari na nikio turauga uhoro wa thirikari tutihokete njega tutingire mo ni kugura micinga otaguo raigua nyumba iria ci Nairobi ni citu nicio nyingi wathinya huru ni ithuĩ twina nyumba nyingi no ithuĩ turenda kurumira mitaratara ya watho na nikio wakiri aratwira uhoro wa watho nikio athire igoti-ini andu hinga wakini auga ni athire igoti-ini ti ati tungihota kwigitira tugie na micinga itu tuhurane ithuĩ tuĩ atiriri turumire na nikio turauga haha ni mucokanagia ndundu mugetana mukauga ihi ithuĩ twita atongoria a Mount Kenya rekai tucokanie ndundu rekai twitane kiria tindakiuga twitane haria thutha wa hema turanie mugacokania ndundu mukorania ni hatutereire makinya tondu clearly ndathikiriria ri tutingicokania ndundu wega muno makiria tondu oto muthoni ni akugite mundu kinyua ri ndiragweta uhoro wa macani ndiragweta uhoro wa kahua tondu kauga tire Laikipia na tiko muoroto witu muno koguo ria turicoka kwambia kwaria ri ngiuga uhoro wa insecurity uri tuhurwo Laikipia ri hena mundu ngikura ni thirikari ndirahura na kauga ndi mundu muru muno ni thirikari ndirahura mundu uirwo ng'ombe ri nguga tijie nigetha nduike mwega kiu nikio kiuria kiribate kwento mungi arauga ukiaria ri tondu gwake ri ni uhoro wa macani no ngio macani mongerwo thogora ri no oneke tutarahura thirikari no ngiuga andu a Laikipia ni mairwo wathi ha muthuri murata wako gwitwo history muiritu wake ni anyitirwo form 2 akanyitwo ni arume anana ni ruo turaigua tukiuga uhoro ucio thirikari turahura turaheana tukira thirikari atiriri na ngakinya nie mwene ngetha nginya mundu gwitwo DIG Bogua agoka on the ground twina mundu gwitwo Mheshimiwa Patrick Mariru tugetha mundu gwitwo na Tembea regional commander wa Rift Valley agoka Laikipia tugathi hau haria ahihiriria tugathi handu ha gwitwo hau Matwiku urerwo ni mundu gwitwo Ngarachu tugacoka tukuma nake tugathi haria Laikipia North tondu turahurwo ni andu a Isiolo na hau tugathi nake nginya hau niki to turetha wagiriru hari watho ithuĩ turi conditioned kurumira ki watho no tukauga atiriri thirikari ingitwira ni yaremwo ri tugiteithie ndorio ni ndu wa riri muthoni tondu mungituika muya atongoria a Mount Kenya ni mwacokanira na ni mwacokania ndundu ni mwetana mukauga atiriri ni ukurikana tene tukirima twanjagia tukanjia kwanyu twarikia kwanyu tugoka kwanyu gitate ukurikana gitate tugoka niguo mwacokania ndundu ri ni mukwanjia muge atiriri uku nikuo kururu ni twanjia ina guku kurahurwo
mukombanira muri inyuothe ukarika mwacoka mukauga riu ri nitwingire riu kasarani guku andu matirathoma mukaingira kuo riu ri nituthi kwang'ania undu wigie iria mukaingira kuo atongoria Mount Kenya tiga kuga ti kwega ri ni atio ngi ikinya riri kuri ngi muroya eke tuge atiriri na mweshimwa niauga na njira ingi mundu muhutu ndari mundu atangita maitu mundu muhutu tondu tutingihota guikara thi haha king'ang'a-ini tuheane uhoro mwe no we wi muhunu no guthebe urathebera andu no he mundu muhutu utoikirie kuri umuthi ndanaria ira ndoikirie ciana ciake ikaria ciro cio ndungicirwo ni ndundu imwe riu tuge uhoro wa Mount Kenya ukiario ri mugikuyu wi Nairobi kuri maugaga turi agikuyu wa Mount Kenya no mugikuyu wi Nairobi na ndenda kukwari uhoro wa 2007 post election violence mwana tha ici wi form 4 ugaikia kura 2022 post election violence ari 3 ali standard 3 koguo mwana ucio ri kuri andu maraikara thi makauga atiriri the biggest injustice that was done to Kikuyus ni post election violence. It is not true. The biggest injustice ni opportunities iria missed ciana and youth mamisite opportunities na iyo niyo point itari iratonya meciria-ini na ngoro-ini cia andu angi he kaundu kau koyago gakerwo atiri ati ucio uguo niguo ihitia rire inene mugikuyu muhitirie no guo ca mau ni mekikire na ni mari maundu moru muno na me magigi na ngeri uguo ri ndari uguo ni ndi mugikuyu waku Rift Valley gwitu ni thubukia koguo ndiri undu itoi maita maria twana raranja maita maria gwitu kwana cino ni maundu moru ni maundu me magigi ti maundu mabatie gwikika bururi toyo witu wa Kenya no kwi injustices ige irekirwo ciana maundu tungihota gwika ni tukimahingirie ithuĩ ega arata aciana ici ni tukimahingirie ni tutharie cioneki ciao nigetha muthenya mwe tugikamaikaria thi tumere atiriri na tiga ni hana hahingicikire kungihana no tha ici mwana wari thiriri hindi yo ri ni aguikia kura hindi no na ni arathomire na mathina amwe wao ri they have missed opportunities completely kwi mwana utakuingira cukuru tacio ndirauga madropete out tondu thina wa Nairobi ri ndohana thina wa Nyeri na ndohana thina wa Murang'a na macio nimo maundu maria tuikara thi haha metha-ini twariririe ati mundu wi Nairobi mundu uraikara Mathare araikara nyumba ya 1 cm by 1 cm ndari undu munene arenda ndarenda kuigua horo wa macani ona ndamoi ona mbari cia ona ruriro matire mari macani arenda atiriri Wilfred Kiboro primary school mwana wake athie hau otoria sheria irauga tondu mahitia maria maroneka ni andu riri ni andu gutuika no maikare handu mataure watho nigetha go suit protecting nigetha gutuika atiriri ni urahura thirikari mundu ucio wandika text hau auga ni guthama marathama ri ni thirikari arahura kana ni kuheana araheana uria kuri angiuga ati ungi tiga kuga ati ni guthama marathama ni wanjira aikaria na riu barauga atiriri cukuru ri ni congested aciari icio ni thirikari marahura aca ni kuga turauga atiriri ni twaranirie na turania atiriri tungiteithia atia ciana citu tondu ithuĩ tuikarite haha metha-ini ino ni ndiri uteithio ndirenda thirikari ihe ni ndikitie guteithio no mwana he mundu wina mwana tha ici mwana ucio kiri arenda ni riri ni mwana ucio athome ahe opportunities na tutige kuga atiriri ni responsibility ya muciari gwaka cukuru tondu uguo tiguo katiba yugite ango ni responsibility ya muciari ri ni tucenjie let us go back to a referendum tucenjie tuge responsibility ya muciari ni na but article 53 of the Constitution of Kenya it is the responsibility of government na kuu nikuo tuumite miaka miingi kuria tutathomithagia ciana nigetha Kibaki aingire akiona ciana nyingi itiguthoma because as we speak now over 60% ya andu a Nairobi maikaraga slums-ini kuri andu a Nairobi matonaga 200 and that is our situation ucio niguo oma witu tiga kuga atiriri na twathire tugiciara ona tutari na mawira because life must go on koguo guku ri twi Nairobi niguo turuga atiriri situation hii twihana atia ni turorerwo macukuru ni turorerwo mathibitari ni turorerwo barabara citu aria angi magikara thi marie discussion ya kahua no ria thoko ya avocado no ria thoko yake ri anake itu a Nairobi ni metherwo mawira tondu Nairobi ni mugunda wa mahiga gutire handu ngira mwana waku atiriri keika icigire rima hau utware mbembe kundu kuna gutire what is being done about us twiguko Nairobi na kura citu ria cigana ni nyingi biu ithuĩ ri twita rurire rwitu ri ni atia tuguteithikira handu-ini haha
ni tutigae kuhinyiriria anake itu tondu fiu warora fiu anake itu ni mahinyiririkite na njira nene muno ukoria atiriri kwina affirmative action funds na ki mitaratara iyo yothe ri bia anake maguteithika na njira iko urora guku Nairobi onyonie polytechnic imwe ndoga mugu anake agicagi mena munyaka no Nairobi ni tukundu twicirie fiu uria tukunyitirira population ya Nairobi nigetha tuikara thi haha metha-ini tukiaria ri tugakorwo ithuothe ri turi ahunu onoko tutiri ahuni ri at least gutiri mundu utanarararite kana kwina mundu wina kieha kia atiriri ciana ciakwa ri ni ikurira no guo ndakwira njeka ni horo wa mana ni waigua ciari makiuga kwanza kuma riri covid irokire mashukuru mothe marari ma private ni marahingirwo a lot of them the non formal the alternative providers of basic education and that is the truth umuthi ovamia na ni gwenda muthenya ongerea tugeka the state of nation tutie kumikira guku tondu hi guku andu twikirite thuti andu no gwiciria ni kona na turi ananu tutumbe ni tuthie ground cukuru iyo ndirakwariria uhoro wayo wita twitane radius iyo ya hau uguo the radius turi ni ciana cigana citari cukuru tondu matingionerwo nafasi guku tondu tubatirie twambirie Laikipia haria turauga insecurity nigetha uhoro nyitwo wega twetane radius iyo nona twetane radius iyo turi atiriri ni ciana cigana cia primary ona tutigathi secondary cia primary citari ciraingira cukuru uyu turani atiriri niki gwira atiriri cukuru ni njihuru nayo mirorere ni njihuru na gutire cukuru ingi ya thirikari guku muciari ucio ni murihi wa igoti ni ararihire igoti ndari handu ena thiri wa thirikari ni murihi wa igoti no riu no acokire muhuko wake arihe mbia atari nacio nigetha athie in a private school ujire atiriri tuikara thi metha-ini ri muciari ucio kweri biu ri ni tu as a government have we done what is due to that child kuringana na uria katiba ihete thirikari wira wa kuruta has the government done its part and the answer is no koguo riria tukuga uguo ri ene wega andu magathikiriria with an objective mind hatari gwiciria atiriri ni tondu korwo he maundu maingi meno mekikite ni tukwaria NMS has done an amazing job uhoro wa mathibitari guku Nairobi tukigathiriria uguo ri he kiheo tukuheo wa kwirwo twagathiriria thirikari so that when we speak objectively reke tugakorwo atiriri ni twathikiriria na nigetha hihi rucio rungiri mundu agikira programs iria rekira ri akota kumenya he na handu hana ri I think andu aitu ni maromira handu hau tondu twaga guthondeka uhoro wa githomo Nairobi for sure this is a disaster in waiting mwana ndagiregera fo ndagitigira fo cukuru wakiri thirikari no responsibility no niao no wigiririki wao no ria tugutira tukiuga thirikari ni mundu uria kana thirikari no wigiririki wao gukorwo maundu maya turari haha maundu maya magutwika security ni njuru maundu maya magutwika githomo ti kiega maundu maya magutwika ona ni kuri andu marakoma makararira no wigiririki wao reke njuge atiri njenga ati thirikari twamirora kuma katiba-ini ihonge ithatu ni hari the executive ni hari the judiciary na ni hari na legislature both at the national and the county level na each one of them ni iko na responsibility ciayo executive responsibility yako ya mbere fiu ndauga ni uhoro wa security no horo wa ku make sure nayo bunge kuria gathieka maruta ma andu ni mo revenue bunge niwe ithondekaga uria ku distribute no kuri andu marorera responsibility ciao na ange magatonyera responsibility cia riangi tondu katiba yo tukorona ya 2010 ri tugaga ni katiba njega muno na most progressive no katiba yo ri tungirora haria tuumite uhoro wayo niguo tuthie kinya Bomas na andu maririkane katiba ya twina yo ti ya Bomas katiba ya Bomas ya cidirwo in 205 referendum ya 205 ni uguthio gakinya riu ukona atiri igoti rina responsibility ya legislature no ni uguthio handu gakinya igoti ukaigwa igoti na riu ni thire ya tonyo horo-ini wa siasa igoti ni rithire ni ya tonyo horo-ini wa legislature igoti ni riguthie rikauga atiriri executive adia thondeka nyamu iretwo NMS na ndareka ikene mutu mweshi akiuga wireria irutite mwega muno in the informal settlements cia kuria mukuru kwa njega na kuria gwaka mathibitari gwaka mabarabara itizire igoti riko kare kauga
nĩ unconstitutional nĩyo ndĩramĩta nĩyo wakiri na nĩ ngĩthomete gatiba yothe wega ĩtagwo nĩ judicial activism tondũ nĩ rũhonge rũngĩ rwa thirikari tondũ igoti rĩu rĩtingĩhota gũkorwo nĩrĩo rĩgwakĩra andũ mabarabara na kũu na kũu Amũkũrũ kwa Njenga na mathibitarĩ marĩa makĩtwo tugacoka tugoka nĩ twathondekire katiba ĩno njerũ ĩgĩtũhe the 47 counties kena responsibility ĩyo nĩ thirikari ĩngĩ so we have 48 thirikari 48 gũkũ twĩna thirikari the national government na 47 others woka ukorwo Nairobi city government ina responsibility ciayo the executive yayo tongoretio ni the governor kana riu ni ina maundu maria yagirirwo igika ndone wakionire NMS niguo yuke to being ri governor ni akithire agi sign over some functions back to the national government no at the end of the day thirikari ni ithuothe 53 million Kenyans as of today na ni ithuĩ tucagũraga thirikari na ni ithuĩ tukoretwo tukipaga thirikari ĩno on its toes ugakora bunge na senate yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ oversight the executive nĩguo harĩa executive ũtararuta wĩra rĩ makamĩte na nĩkĩo me powers icio cia gũsummon all cabinet secretaries to their committees mathie answer questions to amwe president ne oversight one both the senate na kiria governor ne oversight one ne mundu etirwo county assemblies no he ruhonge rumwe na nikuo githukumagira rwitagwo judiciary president akigiuka sheria ri he can be impeached according to our constitution MP agire mundu wira wake ri constituency ina power ya kumulicall na kwa kumuthura in the next general elections but there is one body yetagwo judiciary and I want to thukumaire na nikuo ciana ciakwa cigithomete ni mbeca icio ndutete kuu wakorwo muthi hathire mechanism ya oversight the head of the judiciary at all The only thing you can do is to complain to the Judicial Service Commission. If today the Chief Justice, and I'm very hopeful about the current Chief Justice, who was my classmate and a very able one, angĩkorwo nĩ areka kĩũndũ gĩtarakenia andũ, the only thing you can do nĩ kũrefer matter to the Judicial Service Commission, where she is the chairperson. Literally speaking, rĩrĩa BBI irauga atĩ acha nĩ hagĩa na mũndũ wĩtagwo ombudsman nĩguo no investigate kũgĩkorwo kwĩna complaints against a judicial officer from the level of the judges and kĩrĩa ndĩrĩ. So whereas icio ciothe nĩ thirikari rĩ, each one of them is responsibility yayo, tondũ thirikari ĩngĩkorwo executive angĩakorwo ena responsible rĩ, ndũĩ jaji ona gũtuĩra utwarwo njera, ndũĩ mathire njera ciao executive. Koguo they are independent but interdependent, and if all of them worked irekerere ngĩrute wĩra wayo rĩ, I think there will be career. So me, the first thing I would say horosho wa security, for example, if I don't know, I might not be in sync whether bunge is sitting, there should be a special session ya bunge ya kuga turarĩrĩria ũhoro ũcio, tondũ ũhoro ũcio na mweshimiwa ũhoro ũcio wa kuga historical injustice yete wa Rift Valley, it is the worst thing other than ũrĩa mũthũngũ ekire mĩaka 78 gũkũ rĩ. The politically instigated violence against Mũgĩkũyũ in the Rift Valley gũtirĩ injustice ĩgĩteo na ndĩrĩ ekũhe kabira ĩngĩ tiga Mũgĩkũyũ, and in 27 mũno na 97 na 92 mũgĩthi ndũrĩrĩ igĩrĩ iria ciothe na ciothe ciũkaga ũhoro-inĩ wa mĩgũnda na no ndiuga atĩrĩrĩ rĩmwe Njenga-rĩ, tũrore atĩrĩrĩ historically rĩ nĩ ndũrĩrĩ irĩkũ ciarũire wĩyathi na nĩ amari collaborators na njokere o hau njuge. Now I will not be ashamed to kwaria ũhoro to, because that is history and there is nothing you can do about it. He ndũrĩrĩ iria cia collaborate na mũthũngũ na he ndũrĩrĩ iria ciarũire na mũthũngũ
na mundu utangĩkĩenda gũthoma history ĩyo rĩ no amenye atĩrĩrĩ tuoka ũhoro wa ona mĩaka ĩrĩa mũndũ wetirwo Moi ahinyĩrĩirie andũ rĩ nĩ mabengi mao mabunjirwo bũrũri ũyũ mabengi marĩa mothe maninirwo in the 80s nĩ marĩ ma Mũgĩkũyũ na nĩ kwathiaga gũkomba mbeca ũrĩmi ũrĩa wa destroyirwo bũrũri ũyũ nĩ Moi mĩaka 24 rĩ warĩ wa Mũgĩkũyũ macani kahũa pyrethrum kũrĩa gwitũ Rift Valley cia destroyirwo nĩkĩ nĩ kwendwo twendetwo mũno na hau no mũhonde atira ngĩcokera njenga atĩrĩrĩ security itũ first it must be guaranteed and that was one of the pillars that was in the BBI document nĩguo gũtikana kinya atĩrĩrĩ gũka 2022 rĩ ningĩ tũkorwo tũgĩticwo ndaigua Senator Mheshimiwa Kenywa akĩaria ũhoro gwitũ rĩ kũndũ gwĩtagwo Njoro especially mwena ũrĩa wa Arikia rĩ ng'ombe cikomaga sitting room ũngĩcitiga harĩa nja nĩ igũkuo na ikuagwo nĩ arata aitũ no ti ithuĩ tũkuaga ciao ciraraga kiugũ no citũ ciraraga sitting room na nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ wakiri na ngakorwo ngakũigua mũno cianyu nĩ nja irara sitting room citũ irutagwo nginya rungu wa ũrĩrĩ tũbũri turutagwo na kwĩna rĩngĩ ngũririkana ũkĩreport kũrĩa ikĩrutwo rungu wa ũrĩrĩ kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ na hau nĩho tũranyitanĩra ngauga atĩrĩrĩ rĩrĩa baba ararĩ mũthuri wa itũra rĩ niĩ ndĩ cukuru rĩ ndiratũraga nyingatagwo tondũ baba nĩ mũthuri wa itũra tureyumanĩrĩria gũkũ tũratua baba headmaster wa cukuru no ndĩraingatwo na baba nĩwe ũkũmenya thĩna nĩkĩo twĩkĩte baba mũthuri wa itũra tũretiga kũmũtura mũthuri wa itũra tũramũtua headmaster na no ndĩraingatwo kũu aratwĩra Rikia Laikipia nĩ twarĩ na mwĩhoko witũ tũkauga atĩrĩrĩ hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ aragweta rĩ tũgĩthiĩ na historical injustice rĩ nĩ gũkwagĩra na tũkagĩa na wetereri tũrorete mbere nĩ gũkwagĩra nĩ gwĩka atĩa nĩ gũgũka wega rĩu rĩ tũrarehe mũthuri ti Kibaki nĩ akũmenya thĩna witũ mũno ona twathi State House tũkĩaria rĩ no tũtigwe na kwaria gĩthũngũ to ciugo imwe cia ũici rĩ no tũramũrĩ kwaria na gĩthũngũ akwaria Gĩkũyũ atĩ ona ingĩrĩra rĩ ngiuga maitũ rĩ nĩ aramenya ndũgo ũhoro wa matha ũngĩaria nĩ aranyita atĩ ithuĩ Laikipia rĩ barabara citũ rĩ barabara nĩ twaugaga twathura thirikari itũ tondũ nĩ ndaigua akiuga ithuothe nĩ thirikari rĩ na nĩ marĩ no niĩ Kĩnyua ndingĩhota kuga thirikari yakwa harĩ mũndũ ũmwe uga my government harĩ mũndũ ũmwe uga my government wendo ũngiuga ona ũkiuga nĩ yaku ta rĩu ũmũthĩ itanahikania ndaugaga ndainuka gwitũ hetagwo Kĩamariga harĩa baba akĩte ndauga nĩ ndathiĩ gwitũ baba uga ndathiĩ gwakwa ndahikania rĩ nĩrĩo nguga ndathiĩ gwakwa so you must know na tukiuga government nĩ itũ rĩ harĩ mũndũ ũmwe ugaga my government na nĩwe ũngĩruta instructions na maũndũ na ũndũ wĩkĩke o hĩndĩ ĩyo kĩũria kĩrĩa tũroria nĩ gĩkĩ Laikipia gĩkorwo nĩ barabara ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti twatwire Moi augaga agoka agathiĩ harĩa thubiri akauga nĩ gwakwo tukauga no sawa ũyũ na no age gũtũmenya mũno tukĩrutanĩria na nĩho ũraigua mũndũ ũgwĩtwo wakiri Njenga akauga na noho Muthoni arauga tũgĩcokanĩra ithuothe tukiumĩra wega mũno makĩria komũ na kũigwa nyina kaihu na gaicũkũrũ tukiuma na tũgĩũka tũkĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Kibaki twarĩkia kũmwĩkĩra rĩ ndamuonire ngĩririkana wega arĩ kũndũ gũgwĩtwo Eldoret nyũmba igĩcinwo akiuga haya nyũmba igĩcinwo na he's the president twamũthura tũkiuga no sawa mĩaka yake 10 ĩgĩthira agĩthiĩ kũroka mũndũ ũgwĩtwo president ũrĩa twĩ nake ngaigua andũ makĩũria ciũria atĩ na nĩ ũroria na nĩ ndũroria ndũkorwo na ciũria ũroria on people's behalf andũ makoria atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩ kĩratũma tũraria ihinda rĩrĩ
tukoretwo tukiaria no tondu turona hena ihinda ri tukauga reke tutikarie muno tondu ndungiambia kunegena ngari itari rakura Nairobi ni thire kahora ati mumanya makama na turathii Nyahururu nyambeirie kunegena ngari ndirathi kahora niki ngeciria hena jamu no rire turiumira tugikuruka haria kinariri tugithie Naivasha ni ngwambeiria kwiyuria atiriri eno na igitukinyia ena bia gutogo u tuikuruke twakinya Karau turikinya Karau tukumite Nairobi thaa imwe no turi girigiriri ni thaa igiri cia utuku ndina kihoto giakwa tutikinya ndina kihoto kuringana na uria ndona hau niho turauga na turera waki uti mundu ahura thirikari no kuri turoria atiriri barabara icio cia iyo ya kuma na nyukira gwakwo niki barabara ya kuma Juakari ithie Ndondori iraga gwakwo niki barabara ya kule haria kurinuri iraga kurikio niki na president niokire haria Kenya na agitu promise icio no cio ciuri iria turoria na ni wega mundu ndakayuke taroria uru na kiuria kingi turoria ni atiriri na muthoni ni akuritie nyumba ino ya rundu ri ya mundu uyu ri na hena mundu uri urandikite ora sainite akauga ndina taito ni njagari ona kopino ni njagari na turamuna uku tauni ya Kiuru ri afatire kwari kamiti nigetha kumenyeke ndeto icio turaria ri ti cia itheru tondu nie ndita mundu wa kawaida ri na wakinya gukwira ri nie ndathie kuria gwa Kanju ri document yakwa yahurwo muhuri ri ni njega ni ndathie na document ici ndakomba runi fegi na metekira kuria mawakili makoragwo mekaga iyo twira due diligence mageka search kuona mugunda ni mwega na ndakombithio runi na no igwe nyumba ni yahurwo njira ni ati undu ungi ni ndita mwananchi wa Kenya bataire gukorwo ngika ugamira hau tugicoka turanie kihonia ni kiriku kihonia kia maundu maya mothe ri kahinda ni gwithira karathira ri ni kiriku tugukwira kihonia kia horo wothe ni gwicaria o mundu ungi o wanyue kahinda ge gukai kana ni kuga riu ni potelea makindu uhoro ucio wothe ke urire ke tukevange kihonia kia horo wothe gikuko gikiriko tabarira ya kiburi ni ceceni ya Inooro TV tuikerie